Thank you to ashokereria turathi na mbere gutherereka gukune gwa Kyo TV na twina moini odo mona modi biashara nanze chege na umuthe turaria chege biashara odo mona todi bia wagari na odo mona mpati komenya iria waneyo steering iyo kana ndo ngiuga kigonyi niguo tutigerera te mitino ile ifarafara re ni akoro ikinyanyiha kana igithira na nanze tana ikiria ni kuda tushokereria utiria tiriri dukuru niguo itike dukuru ya fudidia utwalidia wa gari ile ifati ukorwa na kina kina ki dukuru sia driving ringi ni sionekanaga tari undu muguthu muno mundu akiga but ni thini wa experience yakwa gutiri kindu nyonete kiri tuta ukorwa wina sukuru uthiaga ringi ukahingura ukaigwa nduri na wigiririku tondu dukuru after kugia marwa tita wira uri ungi ati wahingura urathi ugwikanju makunengere marwa makwe uthie na wira no nginya ukore andu metagwo NTSA NTSA niyo ma verifyaga makaiga sukuru ino ina wigiriku wa kwanjia ti sukuru ati uthie na hau kibanda ini uge atiriri giki kibanda kirarihio ngiri ithano reke njoe ga stall gako uguo ndihie no until urikie na ofisi nawe umenye ofisi ni koragwo na requirement iria cikoragwo cio nigetha uheo marwa makwambiriria sukuru na nigetha muke mone no nginya matige kindu gyothe menas oko ni ta science ti ugithi ugethe science yona ku tondu ni cirethwo gukunya makibana kuna ku menas specifics ya America ni ya mafati ya gukorwo gufundithia nigetha moke makuhe marwa mau ma guthie na mbere sukuru na tugaga muno na ti ta itu we hau were we ta wa wa thirikari tondu no nginya ikorwo ihitukitio na no moke makwire a sukuru ni twahinga ifati gukorwo na indo utari no igirire na uigirire kwa indo ciothe moke marore ngari mone ngari cia ku cie sawa moke marore ofisi ya kumone ofisio ina wigiririku mathie theory classes tondu nitukoragwa na practical na theory no nginya thome theory kwanza kimetha kiu koroge very funny tondu tuthomithagia toys so in case uke haru gona uke rege na kaboy gaku haru kana kana gaku kari go daddy niki giki uratwarithe you know sa tondu nitutoe no nginya kuro na uigiririku moke akoro nitutoe tu uko turendekana tutoe tutano akona tuna makansuraga maratathi macio mao so nginya ni makwiraga before tukite ku gwa kuno nginya kuro na uigiririku when there's the sirenda tondu akira nake munene witu deda gorimu machine dr fed matiani no guga ni kuri akoragwo akirumirira kana kiri utera akira gufati na kugia guguo ri no tuko tugicoke kinya rimwe ni ne muno thutha tondu urakora mundu taru gwathie farafara ri urathie undu ri nginya na license no tondu gutire no ndu uratuma woneka ni kana wina license kwa taru arangenirie muno ni gukura rutiro uhoro wa app ati ono ati ndu kungihota no mia muthigenya ngikunyita ufatie kunegera license yaku ina 24 hours time riu thai sire ndu kwira muthigenya ati ni utigire license yaku nyumba ena app we kurora na rore kana wina valid document ona ni ndirakenera muno maundu maya ararehire meru ati gutigure gutindo githia ngaku tere twathiaga ke yare gwika bookings thai si student yo kanyura mwikira booking online no kariha online ni atuhuthirie maundu he mundu urajirire ati ndirabasha nduku ici taigia cia tene ati nduku ici ono mathukuru ri mara prefer kana marenderera muno makiria guthii na ngari automatic na gwatuika ati iria cia tene ciakoragwo ci manyuri kana iria ci manyuri ona mitino ndiari mĩingĩ tarĩ ũguo ĩho aha wega ũmwe wa ngari automatic na ngari manyuri between oro cierĩ rĩ tũtingĩtũrwo harĩa twarĩ tarĩu thaa ici rĩ mũndũ angĩnjũria thiĩ akagũre ngari rĩ ona kona abundithĩirio gwitũ rĩ ndikũmĩra thiĩ agatindia akĩgũra ngari manyũ twamũbundithia na manyũ twamũbundithia na automatic tondũ gwitũ ũkaga ũgabundithio na manyũ ũgacoka ũgatubundithio na automatic na gwĩciria kwĩ handũ tũrĩkinya tũkore ngari ũratũmĩra na remote ũikarĩte thiĩ ũguo ũramĩsteering ũramĩtwara na remote rĩu no nginya tũthiĩ na mathaa ũrĩa mahana kana maũndũ marĩa mahana ngari cia nakũu ũguo tene ndaigua ciagucagio kanyamũ cigathiĩ rĩu thaa ici nĩguo kire manyũ na automatic yo ngari manyũ ũngĩmĩmenya ũkoragwo wĩ very perfect nginya ona barabara no wĩ ngari automatic ona nengerwo manyuo andũ aingĩ mathiaga gũkũ barabara mati ona ũngĩmanengere thaa ici matingĩhota kũrurumia ngari ĩyo ndereba icio ciatene na ciandu tofauti wacio nĩ rĩkũ nĩ tuge watangu tũria atĩ rĩrĩ ũkĩambĩrĩria atĩ nĩ wendete baba nyũri mũno ũrĩa kana yes tofauti ya andũ acio ndereba icio tene tuga baba nyũri nĩ haya mekũithuĩ rĩu nĩ rĩkũ
Niyo na nidoraga ngari rigyo na thite na hugo musika na gotuka ni ndirakuwa fafa. Rigyo thite andu na fafa ni ndetigiraga muno kumukuwa. Tondu na wende gutere fire tene. Arathie no faciriru. No ni ndirona mudu fara. Ah mudu uyu age na kihuthanio. No na so long as ndideka mathafu makwa wega ri ni nguhota ku overtake na gwika maundu macio mangi. No faforona eha hugo na haho. Na tugatuika tiri ru o matiari na mahenya mangi makoragwo thaici. Kugo muno muno ona cukuru ria turathie ri. Ni tarugo ni njiraga cukuru mudu uka gwakwa. Ni default kitu kitago speed. Speed nyendaga mundu efundithirie. O uria turathie. Wona ati ugukinya 80. Akikorwo ni ukuhota gukinya 80 tugithie kurekia lessons well and good. But ati riu ni ngwirongerera maguta no. Ginya riria tondu ungiongerera maguta soke uhingithani hanini na steering no cause accident. So ni nyendaga speed mundu etwarithirie. No tutingikiuga ati riria ati taru uria twakoragwo na kugua fafari. Ngiona fafari imwe ngonya kibaraka njuria. Hey. Nancy. Kamenya okay no tuthiete wega. Ewo na fafa ndimo kire ge kamera tere fafa no amenye we derefa ni derefa na ndimo arimu ru agatheka akanjira ni una sene cia thiko ici ya ni search ni uri kwa hiyo tuka ona tangu ndo ramadi tangu living tenere na mafuta ro shoka gukuru tondu frafra tiria singo magithia gira tene frafra ni zia kiru inya riu ati dikalo ni frafra inyanya Maraso kadu kuru neguo moni kothera farafara ici kanu ne moni uigirire kuri wa kothera farafara ici wega ni moni maundu macio memere moni uigirire kuwa farafara ici tondu ringi andu mari magicagi no amnyona gicagi kuri na driving school ndungi compare driving school gicagi na town na nikiona aingi mokaga town makamaga tiga ngari hari uguo thika road mukaigwa ni amari atiga gacocoro fulani tondu angihota kuingeria town tondu town juga kan ditanya manga, no kini aku rawe sama hau manga ni kalau dia tahu. Kicuangkumu, ni aku rasa ni sana ni aku rasa nama tatu ni aku rasa nak. Kau jadi tu aku rasa nak kerja ke gimono, nak cari jinji gimono. Tadu gari, aku ni kena ni ada kereta driving, mati ada aku minyak kena ni muru tuwe nayo, kena ni muali muwe nayo, kena ni instructor nayo. Mau modul itu fati aku muhetoka. Lalu ogja aku rasa lagi sometimes we kicuangkumu, bora utu tu ada gari na wigere de kuri orang dekana, dogi kini tahu ni. Kau baru undi kita gosokyo kari kerana menurut aku nak gosokyo terus ni mau gosokas sukurui. Ni aku rasa tadi orang nama modul imagisagi, dalam menya ni kuku igira. No na highway ni aku di godi. Usoke ogerere highway uthie na speed ya 0 utiro ndugu korwo gika gakenera wigiriri ku cio racokio muno tadu ri derefa cio ciatene ri umwaji riri ati umenya ye derefa hota utwarithia ngari CBD Eh tondu kuna kwa ti kuhuthu uthia gukinyanga maguta hanini ukona ngari ni ingirenge na ti ngari oro uguo kwanja ni tukoragwo tuiretwo muno gikonaga kari kanini and especially kwanja ndereba taru si athika road he makari meho buruburu he mangi metago ma forward ko kundu kuri makari meko maticagira andu muthurire riu kwanja maconie mone uyu ni mutumia wina ngari mokaga magikuonagia we gutiri undu ha ni magatisira andu muthurire yagira gutisira mundu muthure wonaga riu ndereba ino irakwirira kumemia una karori kana na ngari iyo nene riu yakoro wina guya guti ugutinda hau ugacoka ningi wathie wakinya ndagika handu ugakora ni matawa matawa macio wa makira na muno uru nona riu ngiga atiriri uigirire kuwa town ri na wagicagi ndungikihanana na uguo andu marero maco sukuru moke sukuru nigetha onakorwo ni wikite drive ukaturi fresh ukaturi fresh re Nairobi kana town to kinya necessary rikorwo e Nairobi ona theka ni turi na branches na kundu go the town center kundu kwena makari maingi ati nyoro hota kuingira na ngari nyingi no go ni go kumenya ngari drive shet nri na mona makiri si thia na ngari ni kwa tu kani mata heya gandu gitio farafara ona hanini ndaiguri omwe ugo ati ahira ngeti mugoro ugo ati mugoro ino go na menya gutire kundu ngingira gutire kundu ngithia Asa no menya ruwe na guoya tondu ni uramenya atiriri mundu uyu akuguthira ngari okoro ni gakari gaku kanini uma na kuri eguti ndereba ucio atigaga ngari hau ugetwo ndereba ungi agathii mugatigwo mukirihana na ngari riu wamba wa we ungibicana na ngari iyo wamba wakomia wira waku kuri uguthiaga ihenya riria uma nario nigetha ngari ino ikuhutie igathii okoro ni insurance mwa kuiguithania guthondekithirie ngari wambi uhingi mawira maku ikare mweri mugima ni undu wa insurance you know kuguo no wega riri maundu mangi ni njiraga mundu ndereba ati ndukana bicane kana uge you are right of the way kigo kiu tutihuthiraga sesin na no na matereba maya marita makuru karimo mu mataheaga mawatho mafarfara gitiyo na ni nikio marero macoke thukuru na rais matengeretio muno no nginya macoke cukuru no rote gucoka cukuru thaici akorekani atari na marua macio maria marendekana kana uigiriri kwanyitwa na farfara thiku ici ni gukoro gwikuru muno tondu na tithu turahia in fact tithu twakuhe marua maria turakuhe ri NTSC nio
marehurira mbica ciao kuo no nginyothi in case ufanye weke mahitia hanini uguo farafara mena fingerprint yaku marora kadi yaku mura ndu na wigiririku maracokia kadi yao niko ukaruta wira ku ona ndu kuona wira kuo no no njuge inywe mwe kuo uguo muratwarithia ngari tikwega iko tikwega na tikoru mutugo yao niyo igutoma ndu yake that is it tondu ru ngi yaku gwikora ufatie gwika ru ni wathukia mawira maku waku gucoka kuriyo ki ru gucoka ukombie wira arafu guthia ti heu he kaudu kwa kika nakara yumiririe ati adu me farafara ri taru wala kweta kaudu kwa muno ka driver cia gicagi mundu kanino fito ita na ndigo cia ona ne desiria teri ni kitu ma gicagi guthomithia yo driving suna ma wodu bara mu fati gukorwa magithomo kira gicagi gutire matire ku no ndate cio medaga teri ri no taru gukorwa ni gicagi kundu gutari na matawa macio uria mugithomithia theory ri muhe restriction miro matama operator guo ati ona wathie town ri ndugathie ati uthite town yoro rimwe thiuki memagia town tondu gutire na wigirire ku taru ungithie na kundu ta nau ku kundu gwetagwo gakoi kadara nenge na gu gatugo ndukikora indo ta icio ru kari gwatire ri stage ya marithie mone town ni magikuhiriria theka na gutire murutu ungiuma ati na ku gu kadara akinye ngari theka ni guthoma rathoma highways happen kugo no wega riri magithomithio ri mwalimu acio mena kugicagiri geregiai mukoya student mukamimiria taunini nigetha makamenya uhoro nginya wa matawa macio he mundu wa license na hako ni kugete ati wetana wetura wotire he giri komigorera ke license he mundu na tin diraki girira mundu tondu he andu mundu kuringana uhoti wa kameciria da hotire guthoma ningi tene hagwetega tene andu matira kiri githomo muno he mundu na license tha riri no ndu nginya guthoma ogi mo dio dorira odheri uria we hari kitawari ari akina ukanira green ogi mo nakwari kire green yo ngihota no ndo simena license kama ikarita ku fara fara heno taru ucio na kya sokadu kuru ri wa kya tia to ndo ucio oni license ka sinera tukugaga atho mire kawaru kawaru na ru ni akigite experience ya fara fara na nira hota guthie fara fara hota guthie fara fara ando acio ndina ingi muno cukuru tondu rona mundu ndangi onoka ndo wi theory ona hanini na theory ni ugutwara ngari ndukende muno practical umene theory na ndukende muno theory umene practicals it is your sir no gya situara ni no tora ngari tangithie tari na kuguru kumwe no gya ndicio cete situara ni kugo mundu urakora ona acoka hare kwa mira twarithia gato ethia thia wega fara fara fiu no mira twarithia gato wega nginyeria stage iria ndangihota ona nginyo naragira around about iguru na toy na dangihota ruka kimera te wakora mundu cina doi nginyo na science na rikoro no wabe menye nginyo na science ya farafara tondu na tidi turona hani andu monaga mesi ditu no ro kimiga gati ni wana guthie gutukufundithio na gatoy no na ni urimo no at least ni no ndimere mucoke cukuru okoro wina marua ikitumia marua macio kana ni mega thiku ci ndirake na muno tondu gutiri marua ungietherwo na njira ya thutha no nginyo coke cukuru nigetha to book everything turabuku na thimu na turabuku na online booking kati ni uthi ati gwethere marua ungireherwo marua macio matari na njira ile yagireire wathie kuri ugurire ukanyitu no gute magate ani no gacoka from zero na ni uthukirie ritwa riaku na mathaa maku na mathaa imagine kwanza ru mathaa na zile kato ikirie tushokireria he handu makigo ko farafara ine na matiri tanu ngo kire ka dino digital license yo rewu matiri nayo mundu gifatara ko mena gutandiria mitara mitatare ho kana nginya coke thukuru na ucio ye mundu nake wateire yake ri kana tanu ko no horwa good conduct mundu yoka guthomera driving ri mundu ma mfati ukoro ati mona ona roka guthomera driving afati wetio good conduct ni ndo metiko kitona farafara tashokereria okay Mrodi reketwa best wikirie origi riu ni ikire kari ya Kenya na turacokerie tiuge kuinikiriria na nsi chege muini odo mwana muri biashara na odo mwana ni muhone ne ni mwalimu wa utwarithia wa gari tobe tikirie tushokerie thiba kaire ya show.